Ndereti ya gukinyanirio kwa wiganania wa kigina kuringana na wingi wa andu no ithiete na mbere kwarĩrĩrio ni atongoria gĩcigo-inĩ kia Mount Kenya aria marenda makorwo makiamũkĩra kigina kia NG-CDF kuringana na wingi wa andu gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũheani wa kigina kia basarĩ kũrĩ arutwo mwena wa gĩcũgũ, mũmbunge Gĩthĩnji Gĩchimũ augĩte ni atwarĩte mũtaratara mbunge-inĩ ya bũrũri akienda kigina kia NG-CDF kigayagwo kuringana na wingi wa andu. Mite kura kwina ciana nyingi ta gwakwa manyite mbaru nigetha mbeca ici kagayagwa kuringana na wingi wa population ya kuria ciana ici oburia population ni nene no gunginya ciana nyingi tungigaya oguo cia basari cia development ni gayagwe kuringana na buria icu ingi gayagwa ona ciagawe ciganene no cia basari ni undu wa ciana imwite kabinyiririrwe ni ringi niga yagwe kuringana na wingi wa population ya andu. Gĩchimũ augĩte arĩ na namba nene ya arutwo arĩa marabatara ũteithio wa basarĩ ĩndĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩ na ũkunderu. Ciana makĩria 15,000 tukoretwe kana kamĩtĩ ya CDF ĩkoretwe ĩkĩbanga basarĩ no kabinda tondu ciana iria icũrĩtie basarĩ irarĩ nyingĩ mũno, irarĩ ciana 15,000 koguo kubanga basarĩ ĩyo itirari muthako na turugite mwana wothe wiyuririe basari ena bata wa gukorwo akigunika ni mbeca cia CDF. Gĩchimũ ongereire ati aheanite ciringi mirioni 55 kuma kũrĩ ciringi mirioni 42 mwaka mũhĩtũku na mbeca ici nĩ igũteithĩrĩria aciari gũcokia ciana thukuru ihinda-inĩ rĩrĩ. Na mbeca iria umuthi twaruguria cia NG-CDF basari ni mirioni 55 iria igukorwa ikiguna ciana cia university, colleges na secondary schools, na ni turacoka gu support ciana iria igukorwa ikithoma short courses guku mashinani, andu aria mangikorwa matanabota kuthina mbere na mathomo mao muno ni turauga ona tuma support mathome courses nini. Aciari arĩa mamũkĩrĩte kĩgĩna gĩkĩ nĩ matũgĩrĩtie ũteithio ũyũ makiuga matirarĩ na mbeca cia gũcokia ciana thukuru, oho makinyita mbaru uge wa mũmbunge wao wa kuongererwo gwa kĩgĩna kia NG-CDF. Nguru wa Honorable Gĩchimũ nĩ tũkenete mũno tondu muthenya wa mũthĩ nĩ tũkire kũgĩra mbia na cia gũcukumwo nĩgetha ciana citũ ithome, na niĩ ndĩ mũciari benefitĩte na nga benefitĩka nĩ tondu wa mbia ici cia NCDF, and we thank God tondu na ciana igĩrĩ na ĩrĩ nĩ benefitĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.